mbunge wa Kiharu, waheshimiwa ambao wameandamana nao, viongozi wote ambao wamehudhuria hapa, wananchi, hamjambo. Kwa jina naitwa Omar Mwachalika, mimi ni Assistant County Commissioner Mugoiri Division. Kabla sijaongea kidogo tu niweze ku introduce team yangu, waje tu waonekane hapa. Chief, chiefs na assistant chiefs wala wako hapa, waje tu waonekane tafadhali. Eh? Sawa. Haraka haraka tu jina na pale ambapo unasimamia. Nitaanza na chiefs. Taanza na Mugoiri. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, Mwathani agocwo. Kwa jina naitwa Matthew Miako Moroi, Senior Chief Mugoiri Location. Niruhusu niongee kitu kidogo. Kũrĩ aciari no nyende tũcokerie Ndĩndĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũnene arutĩte wa kũrĩha thukuru. No ithuĩ twĩ timu ĩno haha nĩ tũramũria tafadhali tũtige kuonia ciana kĩre atĩ twĩke atĩa, tondũ wamuonia kĩre rĩu nĩ ũraigua magĩthiĩ kũnina cukuru. Koguo tũteithanie hau na maũndũ mekwagĩra. Thank you, sir. Mheshimiwa Ndindi Nyoro na atongoria arĩa ũracerete nao gĩikaro gĩkĩ na aciari mwega, Mwathani agocwo. Ũyũ etagwo Mwangi wa Kimani, Assistant Chief Gĩtarũ Sub-Location. Mheshimiwa, tũtirĩ tũrahingũra obici, mũbango ũcio ndũkariganĩrwo. Thank you. God is good and all the time. Mheshimiwa na ageni arĩa mũrĩ nao, njĩtagwo Jane Fawami wa Ihiga, Assistant Chief Gaturi Sub-Location. Thank you, sir. Okay, mheshimiwa na ageni othe na ikari a Kahuro sub county, mũrĩ ageni othe ha marĩtwa, njĩtagwo Jane Wambui wa Difoi, the assistant chief wa itũra rĩtagwo Mĩrico. Thank you all. Mũrega inyuothe. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, ha marĩtwa njĩtagwo Kimani wa Gakere, Assistant Chief Ndutumi Sub-Location. Thank you. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, andũ othe, Ngai nĩ mwega, Jesu nĩ mũrĩithi, ĩtũngĩgĩtwo. Ha marĩtwa njĩtagwo Stephen Gĩcoro wa Kuria, Assistant Chief wa kũrĩa gwĩtagwo Mũriranja, na proposal yakwa ĩrĩ obici Ndindi. Asante sana mheshimiwa. Mũrĩega, njĩtagwo Gilbert Irungu Macharia, Assistant Chief Kahuro. Muhesh, asante sana kwa kutushughulikia side ya masomo, tunashukuru. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mheshimiwa witũ na heshimiwa aya angĩ mekuo, niĩ njĩtagwo Joseph Warunyua, Assistant Chief wa Keria Sub-Location. No marima maratũgonyora magũrũ, githĩ ndũrona nĩ tũrakũrakũra? Sawa sawa, thank you. Asanteni sana. Aya, chiefs wakienda, ningeomba tu kwa heshima yako mheshimiwa, niongee tu maneno moja ama mawili. Kwanza nimpongeze mheshimiwa kwa kazi ile ambayo amefanya. Nimesikia chiefs wanasema offices zimejengwa na hata ofisi za ACC ziko vizuri, na upande wa masomo mheshimiwa amefanya jukumu lake vizuri, kuanzia shule hadi malipo au karo za watoto. Kwa hiyo ya kwanza nitaongea tu na wazazi, nyinyi wazazi, kama mheshimiwa ameweza kufanya jukumu lake, hata sisi wazazi tuwajibike kufanya majukumu yetu. Tuangalie nidhamu ya watoto, discipline mashuleni, kwa sababu kama fees zimekuwa subsidized, watoto wako shule, sisi watoto wetu kule nyumbani tuongee nao vizuri, waweze kuwa na nidhamu, ndio tuache mambo ya school unrest. Hii tamu iliyopita tumepata shida sana hapa Kauro, shule nyingi zimekuwa watoto wakitoka wakienda nyumbani. Tuongee na watoto wetu wanapokuja nyumbani. Mambo ya mihadarati, mambo ya bangi, lisha watoto wetu, kwa sababu pia shuleni tunashika watoto na drugs. Kwa hiyo wazazi tufanye jukumu letu vizuri. Huu mwezi toka uanze, sisi watu wa ngao pia tumeshirikiana na watu wa kanisa kuenda hii Kauro sub county kuongea. Last Friday tulikuwa tulianza Kiria hadi Gatara kuongea na wananchi. Nafikiri mlituona tunaongea na nyinyi kuhusu mambo ya alcoholism, tupunguze ama tuache kama inawezekana. Kuhusu mambo ya suicide, suicide cases zimekuwa nyingi, na hii yote ni kwa sababu ya ulevi na hii maneno ya bangi. Pia mambo ya defilement, incest, utapata watoto wanadhulumiwa kingono na hata na watu wao wa kifamilia. Tafadhali wazazi, tusisahau ama tusiwache majukumu yetu. Sisi tunajaribu kadri ya uwezo wetu. Viongozi wa kanisa pia tunawashukuru sana, viongozi pia wa kisiasa pia tunawashukuru, wameweza kujumuika na sisi kufanya mambo hayo. Lakini hata nyinyi wazazi muongee na watoto pia. Wazazi, wazee, wakina mama, tupunguze. Kama sisi tunapatiwa fees na mheshimiwa, lakini isiwe sababu ya kwamba ukipata fee basi wewe unaenda kukunywa mpaka kutoka asubuhi mpaka asubuhi. Hiyo si jambo zuri. So asanteni sana. Tashia. Haya haya, tumpigie makofi, tumpigie makofi, tumpigie makofi. Kaidene gaka James from Kiharu ko wapi? Tumpigie makofi tumuhure ruhi agiuka gutwariria na nitugucokia ngatho. Thank you MC, our patron Nyoro na all the event na agenia arĩa othe matũcereire na aciari mũrĩega. Tũnyorokie kĩarũ, tũnyorokie kĩarũ. Njĩtagwo James Mwangi. James Mwangi akoragwo arĩ mũrutani kũrĩa cukuru ĩtagwo Kĩharo Technical and Vocational College, ĩkoragwo handũ haetwo Kĩambugi Gaturi, kũu nĩkuo cukuru witũ ũkoragwo. Wa mbere ingĩenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ciana cianyu ciũke cithomere kuo. Hau ndĩrenda kũmũcokeria ngatho. Wa kerĩ, no nyende harĩ hingo twathiũrũrũkaga gũkũ tukiũraga ciana cianyu ciũke ciĩke kothi, na nĩ mwetĩkĩire kumĩria ciana cianyu, tũgĩũka tũgĩthiĩ nacio, na amwe nĩ kũrĩkĩrĩria mararĩkĩrĩria, na amwe a ciana icio mheshimiwa arĩa twathire nao nĩ chief ũmwe. Harĩ chief ũmwe nĩ hingo ararĩkĩrĩria mathomo, etagwo Mr Steven, rĩngĩ no akĩrũgame aikarĩte harĩa, ũrĩa nĩ mũrutwo witũ. Ũcio nĩ ũmwe wa arutwo arĩa twakorirwo tũkĩruta gũkũ, na nĩ arathiĩ na mbere na gĩthomo nĩguo ahote gũkorwo akĩmũtungatĩra wega. Ũndũ ũcio ũngĩ ngĩrĩkĩrĩrie, tondũ ndĩgĩikaraga mũno, nĩ atĩ rĩmwe nĩ mũconfusagwo mũgakĩrigwo college ĩno itũ ĩkĩrĩ naha. Ithuĩ tũkoragwo kilomita 17 kuma Murang'a town. Wakinya Murang'a town ũkaingĩra ngari ya Namkika iria cirathiĩ na kĩrĩa-inĩ, ĩgũka ĩkũrekie nginya hau gate-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũcokereria mheshimiwa ngatho nĩ tondũ wa gũtwakĩra cukuru njega hau na gũtwakĩra nginya Mwai Kibaki tuition block ĩrĩa ĩrĩ hau, ĩrĩa arutwo marahota gũkorwo magĩthoma. Ngĩrĩkia, mheshimiwa nĩ atũhete ngari, ngari citahana iria ingĩ gũkũ. Nĩ atũheire ngari ya GKA 090V ĩrũgamĩte haha thutha, nĩguo tũkahotaga gũkorwo tũkĩingĩra macinani na tũkahotaga gũka kũrĩa mũrĩ, nĩguo tũkamwĩra mega maya mega ma cukuru ĩno gwĩtwo Kĩharũ. Hau hangĩ hena andũ mathiũrũrũka mekĩrĩte reflector jackets cia green ciandĩkĩtwo Kĩharũ Technical and Vocational College. Wamona no ũhote gũkorwo ũkĩmoria kĩũria o gĩothe kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Wa mũico, mheshimiwa, niĩ ndakoretwo njĩkĩte driving tene, na kaũndũ gaka nĩ ndĩrakenerera ngĩka ngiuga no ngari iria ngoretwo ngĩtwarithia ciothe ciarĩ automatic, ngari ĩrĩa aratũheire nĩ manual, koguo ndĩragĩa kanya kega ga gũkorwo ngĩtwara ngari manual. Ngakĩgũcokeria ngatho tondũ wa kũhe kanya kau. Mungu awabariki. Thank you, tumpigie makofi, tumpigie makofi. Gũkũ gwitũ Kĩharũ nĩ tũrĩ na iheo ngũrani ngũrani cia ciana citũ, na twĩna mwanake haha wĩtagwo Josephat, na nĩwe ndĩrenda oke atũinĩre rwĩmbo haha ndagĩka ĩmwe. Wapi makofi ya Josephat? Tũhũrĩre mwana ũyũ, tũmũhũre rũhĩ. Karibu sana, Josephat. Haya, Bwana asifiwe. Rĩu nĩ kũgitĩra Ndindi Nyoro rĩu. Bwana asifiwe. Kĩndũ kĩnini kĩrĩ bata, githĩ gĩtibataire kũigwo wega, kĩmenyererwo gitĩrwo, tondũ thahabu bũrũri. Ndindi Nyoro nĩ agitĩrwo, mwarĩrĩria wa andũ arĩa matarĩ hinya. Mũkenya aroiga Ndindi arorwo, mũteithia wa mũthĩni nĩ agitĩrwo. Haya, tũrĩ othe hamwe. Ndindi witũ nĩ agitĩrwo, Ndindi Nyoro nĩ agitĩrwo. Kĩndũ kĩnini kĩrĩ bata, githĩ gĩtibataire kũigwo wega, tondũ ĩno nĩ thahabu ya bũrũri. Ndindi Nyoro nĩ agitĩrwo, mwarĩrĩria wa andũ arĩa matarĩ hinya. Mũkenya aroiga Ndindi arorwo, mũteithia wa mũthĩni nĩ agitĩrwo. Ĩni nĩ mũkenya arauga Ndindi agitĩrwo. Ĩni ona spika arĩ mbunge akagitĩra Ndindi kũu. Ĩni. Ũgakiuga kabere spika. Ĩni tigweterera rĩrĩa akomoririo. Ĩni ĩni tondũ ya mũndũ nĩ mũndũ, njamba no ya Mũrang'a nĩgitĩrwo. Ugĩrĩria wa ungumania nĩ maitho ma bũrũri nĩagitĩrwo. Ndindi Nyoro nĩagitĩrwo, matarĩ hinya. Mũkenya aroiga Ndindi arorwo, mũteithia wa mũthĩni nĩagitĩrwo. Nĩ mwana witũ, nĩ mamũgitĩre. Ĩni hey. Mũtongoria ũrĩa mwega nĩ agitĩrwo, nĩwe rũciũ rwa bũrũri ũyũ na ningĩ rwa ciana iria tũraciara. Nyoro nĩ agitĩrwo, mwarĩrĩria wa andũ arĩa matarĩ hinya. Mũkenya aroiga Ndindi arorwo, mũteithia wa mũthĩni nĩ agitĩrwo. Na inyuĩ arata a Ndindi, mũtũrorere Ndindi wega. Ĩni. Ikibamba sana. Wapi kelele yake? Tumpigie makofi. Haya, rĩu ndĩrenda kũmwĩtĩra mũini wũinaga mabũrũri ma nanja, America, Argentina, rarĩ USA. Wapi makofi yake? Tumpigie makofi. Kete yako wapi? DJ tuweke. Haya. Sikia. Haya. Wazimu, Ndindi Nyoro anacheza tena shule. Tũnyorokie kĩharo, tũnyorokie kĩharo. Harambee, harambee. Itũmũ tionete wĩra ũrĩa arutĩte. Rwĩmbo rũrũ rũraria ũhoro wa wĩra ũrĩa erutĩire, akamĩthomithĩria ciana na akamĩkĩrĩra kĩrĩkũ. KP. Sikia. Ni wazimu, Ndindi Nyoro anachanga tuma shule. God anakambless. Wengine wanaona ni filter, lakini watawaza kustress. They try many times to stop him. Pengine miujiza inapisha, msijali huyu wetu kumstaki. Virungu naomba tuwapige dede, Dede Nyoro, dede, Dede Nyoro, dede, Dede Nyoro. Kiharo yote tunasema ni Dede Nyoro, dede, Dede Nyoro, dede, Dede Nyoro, dede, Dede Nyoro. Murang'a yote tunasema ni Dede Nyoro. Kiona ana move kujikakamua, bado ana prove, tumpe maua kwa kazi nzuri ametufanyia, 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 apewe maua, apewe maua. Leo ametuwekea kabros vio milango. Hii ni matendo ya Singapore. Ujuzi wake si wa kupimwa na mitajo, pongea kwake hatuwezi katukabako. Leo ametuwekea kabros vio milango. Hii ni matendo ya Singapore. Ujuzi wake si wa kupimwa na mitajo, kuongea kwake hatuwezi katukabako. Dede, Dede Nyoro, dede, Dede Nyoro, dede, Dede Nyoro. Kiharo yote tunasema ni Dede Nyoro, dede, Dede Nyoro, dede, Dede Nyoro, dede, Dede Nyoro. Sikia yote tunasema ni Dede Nyoro. Kumchagua lazima widu apitishwe kiwango cha juu, waongee watuseme wivu ni boss ni mhesh na lazima adu. Maarifa taarifa Dede Nyoro, ikijipa kitu fine tunanyoro, vitu kali vitu fine vitu moto, na God I'm bless to bless umfollow. Hii ni wazimu wa chess team, wale wa majini cheza injini huko tukivote cheza chin chin, tukuwe makini mana wata steal, mana wata steal yeah. Dede, Dede Nyoro, dede, Dede Nyoro, dede, Dede Nyoro. Kihara yote tunasema ni Dede Nyoro, dede, Dede Nyoro, dede, Dede Nyoro, dede, Dede Nyoro. Murang'a yote tunasema ni Dede Nyoro. Dede Nyoro, Bazu, Outer 021 ni mbaya, ni mwecheche, ni kali. Wapi makofi? Tumpigie makofi, tũnyorokie kĩharo. Rĩu ndĩrenda kũmwĩtĩra mũini ũrĩa ũgũka haha oimĩte bũrũri ũyũ witũ wa Kenya no ainaga mabũrũri ma na nja. Nĩ mwĩharĩirie kuona mũini ũcio? Mwĩrĩ wake ũrĩa ũigana nĩguo ndibainaga ũrĩa ahana na ũrĩa ainaga. Wapi makofi kelele ya Jack Sijo? Wapi makofi? Wapi makofi Jack Sijo? Haya, haya, haya. Ngenaga mũno ngiuga gwitũ nĩ kĩharũ, ndamenya wendo mũjumbe witũ twendete ndaike maitho matũra maitũ no kũnyoroka, ngagoca Ngai koiga ndĩndĩ Nyoro arorathimwo, ngagoca Ngai koiga ndĩndĩ Nyoro arorathimwo. Bũrũri wothe Ndĩndĩ Nyoro nĩwe namba ĩmwe kũruta wĩra na wa maitho ti wa rũthiomi, thukuru citũ nacio irametameta ta njata, ngacokia ngatho koiga Ndĩndĩ Nyoro arorathimwo, ngacokia ngatho koiga Ndĩndĩ Nyoro arorathimwo. Nĩ arathimwo na ongererwo hinya. Gĩthomo nakĩo mũjumbe witũ ndendaga itherũ, masekondari ciana irĩaga wega kĩrĩu, kĩharo yothe wĩra wa mũjumbe nĩũroneka, ngemi nĩ gambe gaka nĩ gaitũ ga gwĩciarĩra, ngemi nĩ gambe gaka nĩ gaitũ ga gwĩciarĩra. Ngatho nĩ nyingĩ kuma ngoro-inĩ citũ gĩtina, twamenya bara bara citũ rĩ ithakarĩte, matũra mothe tũcĩra twa gũtonya thĩinĩ. Ngai nĩ mwega nĩatũheire mũjumbe mwega, Ngai nĩ mwega nĩatũheire mũjumbe mwega. Tondũ thabina nĩarĩkire na mũthenya ũmwe mũjumbe witũ na mahoya tũrie mwene nyaga mũtongorie ngemi nĩ gambe gaka nĩ gaitũ ga gwĩciarĩra ngemi nĩ gambe gaka nĩ gaitũ ga gwĩciarĩra. Ngatho nĩ nyingĩ kuma ngoro-inĩ citũ gĩtina twamenya bara bara citũ rĩthakarĩte matũra mothe tũcĩra twa gũtonya thĩinĩ. Ngai nĩ mwega nĩatũheire mũjumbe mwega. Ngai nĩ mwega nĩatũheire.